taking you? My Katiba Day is okay. Now we celebrate itago second liberation. Yes. Riu ntwakireheirwo mawiathi maingi meho niguo na maundu mangi mega. No niki undu wothe mwega niguo ndugikoragwo imwega kuri andu othe. Niguo nukoragwo wina that other side. Ndugikoragwo na opposition. Yes. So riu na celebrate Katiba. By the way, Katiba no itu utikaga is one of the most progressive in the whole world. And one of the most expensive. No, it is progressive, but still on the other side, very expensive. Kire kire ne expandire mionere ya maundu ne ki expand especially the issue of human rights. Yes. Na riu gwakinya human rights riu andu mamenya kihoto kiao riu ku niko macira makingihagira mundu akimenya kihoto giake ni agukiruirira. Very true. Na riu ti andu aingi makiendaga andu mamenye ihoto ciao nigetha maikare mature maikareirwo nigetha merwo rorai mwena omotho makarora omotho no mamenya ihoto ciao ndungimera wamera roro ni magukuria turarora uguo niki na ukaigwa riu kinya ni Katiba yugaga Katiba eno ti kuheo twaheirwo niguo ni ithuĩ ta Kenya tweheire niguo we gave it to ourselves. I'm telling you. So riu andu aria makiagerirwo gukime implement magerirwo kumenya ni kwihokerwo tumehokeire mieke iria menayo nigetha matuteithiririe ku implement Katiba eno no ni kiri opposition nyingi muno tondu ti andu othe makiendaga andu makorwo mari awakened na makorwo mari enlightened. Yes. Tondu atika enlightened riu ndungigiathwo o uria mundu angikienda. So it's a good day ya kuririkana haria tukiumite ni miaka 15. Yeah, 15. So na ni gukiona haria tukinyite. So tugikinya miaka 30 na 50 ri toko tugaikorwo tugikinyite kirathi kia America. No turona ta wathani uria wiho the gains iria irariho ta mathiete na mbere tu masini nete na mukugiria Kenyans may enjoy all these freedoms that you're talking about. Wekaga uguo riu akinya ni ndeto cia especially riu maundu maria magirirwo gukorwo magikirwo mwananchi ni ukoraga gutari na political will tondu thirikari iria ikuo muthenya ucio niwe kudetermine kana ni ku implement fully tondu maundu mangi mendaga good will tondu tari realization hari ihoto titaga social economic rights. The right to education, true, right to health, right to clean environment na maundu macio mothe tiga thirikari ikorirwo na wendi wa gukore ke implement maundu macio turona maundu maria marahanika bururi-ini no korari kindu ta githomo ni gicokete thi muno kindu ta ndeto cia health ni ithiete thi na njira nene muno no gakora riu sector iria cia health ni cingiriirwo muno ni tondu nigetha realize right to health, right to education irabatara input nene muno ya thirikari the political class political class ne corona commitment. So riu angikorwo andu aria mariho matire na that will ya ku implement maundu macio ni ugikora riu we have a very nice constitution no ndirateithia mwananchi wa kawaida ni tondu maundu maria meho tugaga Katiba ikoragwo iri skeleton flesh irehagwo ni mawatho maria mathondekagwo bunge policy iria ithondekagwo ni thirikari. Koguo riu thirikari ingiaga guthondeka policy icio cia ku implement Katiba iria igutigwo iri skeleton na ndingiteithia mwananchi wa kawaida. So riu nikio riu Kenya riu ni maragiukira na njira nene kuruira ihoto ciao nigetha riu makiforce thirikari implement maundu macio na tugukihoka uria turagithie na mbere no tugithie tukirializaga matunda ma Katiba iyo ni aroirwo ni andu aingi muno na andu aingi magite mioyo na ni wega tumikenere na tumi celebrate ona riu no marate no marate ona riu no marate muthuri but well said. Ndio ungikenda kwira Wanjiku atia going forward to 2027 riu kire tungira Wanjiku ri na gukimahe hope gukimera riu maundu mega makirio njira niguo na no wega gukiiga mwihoko tondu the moment to lose hope we lose riu tutikiko tuli andu mara exist niguo. So we have to keep on hoping for a better future na tukihoera thirikari eno muno Ngai akimahutie na aria makiri hau utongoria-ini makiigwe thiini wao murigo wa gukorwo magiciria uhoro wa andu aya mari thi na hau niho twakiambiriirie nigetha from bottom up nigetha riu tukimenye andu aria mari thi nio ene bururi.
Neguo no he muthuri umwe wacokire akihuruka ugire atiriri kuna mwananchi na kuna mwenye nchi riu ni ngwenda ukue kiugo githie kuna mwananchi na kuna mwenye nchi riu ciahota gukorwo we sentiment ciaku they are very valid no igikorwo ati on the ground tiguo kuri niguo guthiaga kuna mwananchi na kuna mwenye nchi na gwatwikire angikorwo we tiwe urakihura irio hota gwikorwo we no ukiri irio tiguo riu riu na bururi uyu witu no gwikiri so no gukiri andu aria riu gwiragwo etagwo ki animal farm yes all animals are not equal of course there are others who are equal than others but we hope at tugagikorwo hamwe ati hari tugagikorwo tuiganaine ithuothe thank you na no wagitinda wega kuria wagitinda ndatinda wega biu no gutumikira muingi neguo gukimatara na gukima represent marauga atia riria moka kuri we ni marahota kuriha charges kana Tata cia marĩire ciĩtagwo fee lawyers fee legal fee nä kä rä a gä kaga rä na ngwĩciria ndikä kana no gũkũ bũrũri ũyũ witũ kana nĩ thĩ ng'ima andũ nĩ makĩendete services mũno no rĩu gwakinya nĩ mĩrĩhĩre rĩ atĩrĩrĩ terwo nĩ mũndũ wa kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũrĩha mũthuri no ũthiĩ kũrĩa wĩna thĩna atĩ ndũrenda kũrĩha you want to pay ũthiaga ona ũkĩmenyaga nĩ kũrĩ marĩhi kaingĩ na kaingĩ thĩna ũkaga rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti na nĩkĩo ũthiaga kwĩ mũndũ ũngĩ agũtatuĩre thĩna ũrĩkũ ũcio tondũ korwo nĩ thĩna ũngĩhota kũũtatua na kanyamũ rĩngĩ karĩa wĩna ko rĩ yo unaweza tatua no rĩu nĩ ũkoraga kaingĩ na kaingĩ rĩ ona kwerirwo atĩrĩrĩ thĩna ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa mbũri ya mũthĩni yaringĩrĩra ĩkaga kũmũteithia tondũ no yendirio that is how it operates, that's how thĩna ũkaga rĩu koguo ndũgakire atĩ wĩciria atĩrĩrĩ atĩ tũkaga pro bono kĩrĩa ekaga rĩ no ĩkoragwo na ngucanio no tũkĩgeragia kũgucania no nginya tũrĩkĩgucania tondũ rĩ wakiri ndũngĩkĩigua ningĩ ndĩna gacira hau na ndũrakenda ningĩ gũkĩnjirĩra atĩ tondũ ndĩraigua atĩ ndirĩ mbia kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkũgerio ũrĩa tũkwaria tũikare thĩ twarie twĩrane gũcira rĩ twĩrane andũ nĩ mateng'eragia mũno no akinya nĩ kũrĩha mũgithi ũkambĩrĩria kwĩgucia legal fees are not cheap, they don't come cheap. Legal fees don't come cheap, they are expensive. So nĩ kwĩragwo rĩu hitie ngĩenda kũrĩa mwana ambaga kuga ĩranunga mbũri koguo mũndũ takwenda kũrĩa ambagĩrĩria kuga ciĩna goro ngwĩciria nĩkĩo thibitarĩ mũndũ eragwo ambaigĩrĩre deposit mbere ya wadimĩte icio nacio githĩ ndũgũkĩona na thirikari itũ tarĩ maũndũ mamwe ta tuge tarĩ mabũrũri maingĩ by the way marĩa mathiĩte na mbere nĩ ũkoraga kĩndũ gĩtagwo gũcirĩrĩrwo ukoraga ucio nĩ ũkoragwo wĩra wa thirikari nĩ ũkũheo wakiri wa thirikari ona ũkũ ndaiguĩte kaũndũ ka mũthemba ta ũcio atĩ no ũheo wakiri wa thirikari watho wĩho ndimenyaga nĩ macira marĩkũ watho wĩho guo wĩho no ũheo wakiri nĩguo no rĩu nĩ ũrabatara ningĩ mũndũ rĩrĩ mũrĩhotaga gũikara thĩ na kwaria tondũ rĩu wa thirikari nake rĩ no mwaragĩrie thimũ-inĩ kona thigakinya wabici no rĩu kĩrĩa gĩkaga ngwĩciria rĩu ĩbataragwo investment tondũ rĩu mawatho macio meho magũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti no rĩu rĩ onawe ũkĩrĩ wakiri no ũgĩũke ũkĩrwo represent mũndũ na hatirĩ kanyamũ karakiuma ndũngĩhota tondũ wathiĩte thukuru nĩgetha gĩthomo kĩu gĩgũteithie that is one thing no tarĩu twĩna andũ aingĩ mũno nĩ ũkoraga atĩ matirĩ na andũ mamarũgamĩrĩra tondũ onao ningĩ no ũhoti matikĩrĩ wa gũthiĩ gũkĩrũgamĩrĩrwo na ngũgĩciria o toguo waiga rĩ tondũ waiga ona watho wĩho rĩ ũhoro wa gatiba ngwĩciria nĩ tũgakinya hau tũrĩkinya hau geithia Wanjikũ Wanjikũ ndamũgeithia mũno na mũthoni he mũndũ ndaiguire akĩrehe thĩna mũno nĩ kiugo kĩu Wanjikũ kwĩna Otieno nĩ Atieno kwĩna Atieno kwĩna Mwende kwĩna angĩ so no reke tũiganĩre na Wanjikũ tũkĩgeithia Wanjikũ harĩa arĩ tũkĩhope atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maraikara ũguo magacokia flashback makona harĩa tumĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na makona harĩ maũndũ ma gũkenerera bũrũri ũyũ tũtirĩ harĩa twarĩ 10 years ago or 15 years ago
na no tũraki make progress although progress igĩũkaga pole pole but I hope harĩa marĩ mũndũ nĩ arakĩigua atĩ nĩ harĩ kĩenyũ gĩa gatiba ĩno itũ kĩmũhutĩtie in one way or another na no auge is true gatiba ĩrĩa twarĩ nayo ya 1963 yatinangĩtio ĩgacenjio kinya kagoti karĩa getagwo coat of many colors rĩu ũguo nĩguo gatiba yahana ya mendetwo kinya ndĩaricogonize gũka nĩyo yekĩrĩtwo 1963 na nĩkĩo ũrakĩona rĩu mawakiri nĩ mararũa mũno kũ make sure atĩ gatiba ĩno ndĩnambĩrĩria kwamendwo because the moment Mohamed the first one rĩu amendment cigũka kũringana rĩu na mood ĩrĩa ĩkuo arĩa politician ya marĩkũ magoka mageka amendment so eventually gũkora rĩu kinya intention ĩrĩa yarĩho nĩ agakũria raizo koguo no wega tũme safeguard na to protect na ku protect gatiba nĩ right ya mũndũ o wothe ti thirikari theri nĩ niĩ nawe na arĩa marĩ thirikari-inĩ tũrĩ hamwe o mũndũ arĩ na right na arĩ na obligation ya gũkorwo akĩ protect na gũ safeguard constitution. Very true. So muthikĩrĩria ningĩ nĩ agĩkenerera ũhoro ũcio na ngĩmũgeithio harĩa arĩ na o kũrĩa arĩ na nĩ gũtũmĩtwo ngeithi nĩ wakiri ndagĩtarĩ Kamũthũ asalimika sana ajira ndĩmũgeithie mũno na nĩ akoragwo arĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩkĩ na ngĩgeithia andũ arĩa angĩ othe matũthikagĩrĩria o kũrĩa marĩ na ndĩkĩmere magĩũke ũmũthĩ ndĩra hope nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa topic iria tũtigĩtie kana subtopic iria tũtigĩtie na koguo nĩ tumĩte kũraihu mũno actually thaa ici ngwĩciria ko nĩ certificate iraheanwo nĩguo andũ rĩu no makorwo marĩ ready kũ graduate tondũ andũ nĩ mathomete biũ na nĩ kũrĩ andũ mahũragĩra rĩu nĩ kũrĩ mũtimia ũhũragĩra thimũ akanjĩra niĩ ndirĩ kĩndũ gĩa kũheana no information ĩrĩa ũrahe andũ we Ngai akũrathime nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrera andũ na nĩ mateithĩtie andũ mũno tondũ ngwĩciria gĩthomo kĩrĩa nakĩo tũgĩkoretwo tũgĩthomithania gĩtikoragwo kĩrĩ available mũno kũrĩ andũ aingĩ rĩu maya nĩmo mathomo marĩa monekaga rĩu ũngĩmenda rĩu no ũthithire macukuru ma watho no kũgĩa kanya ta gaka na kameme gũkorwo tũhete chance ĩno ya kwarĩrĩria maũndũ maya nĩ mateithĩtie bũrũri mũno na nĩ mateithĩtie andũ aitũ na koguo wero no ũgĩcokia ngatho tondũ wa kanya kau so ndiĩka no tũingĩre twĩke recap kidogo ũguo nĩguo tũgwĩka ya maũndũ marĩa twarĩtie last week na nĩ twambĩrĩirie process ndaihu ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo succession nĩ ĩrĩa tugaga gũthitanga gĩkuo nĩguo na nĩ twambĩrĩirie process iyo na nĩ twambĩrĩirie na indo iria ibatarĩkanaga na tũgĩci discuss in detail na tũgĩũka tũkiuga nĩ document irĩkũ irabatarĩkana na tũkĩambĩrĩria tũgĩkinya kinya ndeto cia application na tũkĩona application nĩ mũthemba ũrĩkũ na no ngĩtwara application ĩno ya gũthitanga gĩkuũ igoti-inĩ na nĩ information irĩkũ ĩkoragwo thĩinĩ wa application ĩyo na ingĩririkana last week nĩ twaririe tũgĩkinya kinya harĩa andũ nĩ masign na maratathi nĩ mathiĩ igoti-inĩ na tũkiuga nĩ kũrĩ andũ angĩ for one reason or another makoragwo makiuga matigũsign na maratathi magũthiĩ gũthitanga gĩkuũ na hau nĩho twagwetire ndeto cia citation na tũkiuga watho nĩ ũheanĩte mwerekera hĩndĩ ĩrĩa andũ amwe matarenda kũ participate kana andũ amwe nĩ marenda kũgucia arĩa angĩ na thutha watho nĩ ugĩte no moe kĩndũ gĩtagwo citation nĩgetha metwo igoti-inĩ moke monanie nĩ itũmi irĩkũ cingĩgirĩrĩria igoti rĩoe makinya ma gũthiĩ na mbere either matarĩ ho kana matakũ-involve so na hau nĩho twaugire citation nĩ document ĩheanagwo nĩ igoti yoyagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na interest na estate nĩgetha a force kana a compel mũndũ ũrĩa wĩna right for example ena right nene gũgũkĩra na nĩ aregete kuoya kanya kau ga gũkorwo agĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ na koguo ũkoya citation nĩgetha erwo nĩ igoti oke auge nĩkĩ kĩngĩgiria gĩkuũ kĩu gĩthitangwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ inferior in ranking nĩ twaririe ũhoro wa ranking ya andũ arĩa kana priority list ya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthitanga gĩkuũ na koguo angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ndaroya makinya no gũikara ikarĩte nĩ arahũthĩrĩria no we ũrĩ thĩ yake no ũthiĩ wethe citation nĩgetha igoti rĩmũrie we nĩwe ũrĩ igũrũ na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthitanga no ndũrathitanga nĩkĩ kĩngĩgiria mũndũ ũyũ wĩ haha thĩ akorwo agĩtĩkĩria gũkorwo agĩthitanga gĩkuũ
na no taugire oho no ukore mundu ungi ni andikitwo wiro-ini ari executor no mundu uyu ndaroya makinya magukorwo agithie ko implement ndeto ici cia will na koguo either beneficiary kana mundu ungi no athie igoti-ini auge executoria etwo nigetha urio niki kingigire igoti rimu compare gukorwo agithie guthitanga gikuo kia mundu uyu utigite will na koguo ni twa discuss ile maundu macio mothe na tukiuga hindi iria andu othe masaina kana aga maga gusaina ni twaugire mundu uria wina uri on top in terms of priority either akorwo agithitanga gikuo na angikorwo ndakwenda guthitanga gikuo eke kindu gitagwo renunciation kana uge we ni anengerana kana ni etikiria mundu ungi akorwo agithie guthitanga gikuo on their behalf kana agikorwo ndaku renounce no akiheane consent na niho tugire ni kuri consent isainagwo cia kuga nie ndi na right nene kuri mundu uyu no ni ndamwitikiria gukorwo agithitanga gikuo ona ari thi wakwa thiini wa priority list na ni twakiugire document icio cia fairwo consent maratathi maya mangi unyitithanitie document cia kuonania properties icio ni cia mundu uria okuite cigatwarwo igoti riria twaugire ni ritagwo ria probate kana succession court either high court kana magistrate court kana no ithie Catholic court kuri riu andu aria mari na thiini wa witikio wa uithiramu na document icio ciatwarwo ni da explainire na ngiuga ati ni ithiaga cia fairwo igacoka ikanerirwo ngatheti-ini ya thirikari niyo twitaga Kenya Gazette maundu mothe nigetha matuike official mawatho maria mathondekagwo bunge nigetha watho ucio wambiririe kuruta wira no muhaka wambe wakirwo ngatheti-ini ya thirikari ndungiambiriria kuruta wira utekiritwo ngatheti-ini iyo na ngatheti ino ni ndaugire ithondekagwo kana yonekaga thiini wa wabici ya thirikari etagwo ya government printer wathi wa advertise ko gukanirirwo ati mundu muna ni akuite na mundu A na B ni mathitangite gikuo makienda kurungamirira estate ya mundu fulani angikorwo ni uri na wondu tore kwiragwo kanitha-ini angikorwo gatagati-ini kanyu ni kuri mundu tangienda andu amanyitithanio eyumirie all forever remain silent you remain silent riu naguo watho ni ugite succession no muhaka etweke announced publish thiini wa Kenya Gazette nigetha mundu ungikorwo na objection auge ndarenda andu acio marungamirire kana ndarenda mundu fulani kana uga mundu fulani ti beneficiary koguo ndangirungamirira ni etwo within time iria gatheti iyo ikuheana most of the time ni 30 days ikauga within 30 days ufaire kindu gitagwo objection ya kuga ndurenda andu acio macagurwo marungamirire estate na koguo tukiuga angikorwo objection ya fairwo objection niyo kwamba guthikiririo nigetha mundu ucio auge urabinga niki niguo igoti no ritikanirie nake kana no riage gwitikaniria nake rietikaniria nake rikiuge andu aria makwa appointwo matuike administrator riega gwitikaniria na objection ye gateanirio na kumania na hau gukaheano grant iria twaugire grant ya mbere na grant iyo ya mbere niyo twaugire grant iyo iteithagiriria mundu ku manage estate igaguteithiriria kuriha mathiri igaguteithiriria guthie ku represent estate thiini wa mashira no grant iyo ya mbere ndeheaga mundu hinya wa gukorwo ukiendia indo kana ku distribute indo ni aguguteithia ku manage either gu collect ucicokaniririe kuriha mathiri maria magirirwo ni kurihwo no ti kwambiriria kugaira andu indo grant iyo ya mbere ndikuheaga hinya ucio wa gukorwo ukigaya indo na nitugire watho ni witikiritie maximum ya andu ana aria mangithie guthitanga gikuo koguo grant ino iraheanwo yagerio gukorwo na maximum ya andu ana ndingikiria andu ana ni mugaru wa watho no ikorwo na mundu umwe na tukiuga hari hena ciana minus beneficiaries no muhaka akorwo na at least 2 people no angikorwo andu othe ni agima mena ibandi
no mucagure mundu umwe no hindi iria kwina ngucanio gakora kwina nyumba ciganona matiraiguana watho ni umetikirite macagure andu kinyagia andu ana na koguo grant ino ya umari kametikiria riu kwambiriria ku prepare estate nigetha ikorwo ready for distribution na hau ni hogweciria twakinyitie tukiuga grant ino ya nengeranwo ni hakoragwo kana administrator ni makoragwo meritwo ni watho after 6 months mafaira kindu gitagwo summons ya confirmation of grant na hau niho twambiririe muthenya wa umuthi na no tukwambiriria kaida gatari kuraiho. Asante sana. Ni mitambo-ini ya Kameme Kayukamo ige nigetwo Man Simon ni na njitagwo Kata tukihomoka. Jordan College of Technology Thika agikorwo wi murutwo urikitie form 4 ona kana ukorwo wi mwandiki na ni urenda kuongerera skills ciaku uka Jordan College of Technology Thika tondu ni yukitio guthomithia short professional courses ukothome kothi ta certified nurse assistant CNA no you caregiver food production digital marketing web design CCTV installation computer packages ICDL graphics computer programming mobile phone repair, computer repair and maintenance, accounting packages, software installation, project management, makeup, driving na igenyigi. September intake ni radhi nabere. Uka kampazi to jero nene na dhaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hole dhimo SMS kano WhatsApp kure 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Jitayarishe kwa non-stop adventure hapa Star Times. Kutana na heroes wapendao na jitose kwenye ulimwengu wa burudani na ujienjoy. Burudani kemkem kutoka Kids Channel za ST Kids, Jim Jam, Toonami, Da Vinci, Baby TV, CBeebies, Boing, ST Tunes na ST Kids Plus kwenye decoder yako. Yote haya kuanzia shilingi 329 kwa mwezi na aerial decoder kwenye Nyota package ama shilingi 549 kwa mwezi na dish decoder kwenye Nova package. Lipia subscription yako kwa miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu. Tumia *858# kwa self service ama tupigie kupitia 0730710077 ya customer care. Hii holiday adventure inaanzia nyumbani. Star Times, furahia maisha kidijitali. We mwega hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Ruiru Mutonya ndatuire ndirireirie kugura buroti ngaigua guoya kuhigithia ni uria hau thutha ndatete mbeca ni ndoire ikinya ngithie gwa Top Care makindariria mitaratara ya kugura mugunda ndona ni andu ehokeku ri ngigura buroti imwe nao na ndarikia kuriha buroti iyo ni maheire title deed o ta uria twarikanire. Leo negorete buroti makiria ma 10 na Top Care na makahe title deed ciakwa ciothe. Na leo tuna magunda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road 395,000 na kuwa matu turakwenderia 285,000. Tusherera Ruiru Town Greek Towers first floor kana Ruai Town Ruai Plaza kana tuhorere thimo 0708 000 0708 Top Care Lands. Mom. Yes, Papa. What is Pythagoras theory? Pythagoras theory. Itakuwa hard. Maneno ya shule inaweza kuwa ngumu, but what's so easy is paying school fees through KCB. Pay conveniently using KCB mobile app, Paybill, bank branches, bank agents, internet banking, and so much more. KCB also supports schools to collect, reconcile, and pay suppliers with ease. Visit kcbgroup.com for more details. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Asante sana na nwagithio ni Kamau. Kaina ta Kamau wa Atik. Yes. Salamia sana. Salamika sana. Tumugeithiria wa kirina ni twageithio ni the Jacobs Butchery Fraternity. Makoragwo ara opposite Quickmart Marurui. Aria kurigania na Zeal Gym. Aiga maturita umemitambo ino mazikiriirie ndeto eno ya wakiri. Asante sana. Ona mundu gwitwa Sharwai Plus Motors. Yes. Na mundu gwitwa Panel Wainaina. Na kene ukugeithite na Njeri wa Gathuri. Oh yes. Wakiri au niho twakinyitie. Hau niho twakinyitie. Oro grant eno riu na yakieterera 6 months. Yes.
Nao wathaugite grant ya heanwo nigetha gwitikiria andu makoro makria ririkana tugire kiria andu magayanaga ni net estate. Koguo ni kuga ni kuri na the whole estate. Whole estate ino grant ya neanwo mwabe muthi murihe mathire ma thibitari angikorwo mundu uri akuire ni murimu aikorwo ni kwari na bill ya mochari atigitwo maundu macio mothe marutagwo mbeca icio irutagwo thiini wa estate ciathie ciariha mathire maya mieri ino 6 ikoragwo itikiritie maundu macio makorwo magikwo na angikorwo ni kuri na indo ingi ciatigitwo ni mukui na maybe ciari na thogothogo gitirifo giki ni gia gwitikiria uyu wa caguro ta administrator akorwo agithie magoti-ini gukiremu indo icio nigetha cicoke estate-ini tondu indo icio ni cia beneficiaries. Angikorwo ni kuri na maundu mangi mabatara gukorwo magikwo gitirifo giki kia mieri ino 6 nikio maundu macio makoragwo magikwo. So watho ukoragwo hete administrator mieri 6 now mieri 6 yathira agiriirwo kufile application ya keri. Application ino ya keri tumetaga summons ya confirmation ya grant. Nikuga grant ino ya heanirwo haria bereri ira tureta grant 1 ri kana grant ya bereri riu yoke confirm ni igoti yoke kinyiririo. Now nikuri circumstances shigiumira igoti rinyihie kahinda gaka kia mieri 6. For example angikorwo gutire mathire marikuo gutire na ngucanio ekuo maybe beneficiary ni umwe na no ya administrator gutire mundu maragucania nake na gutire maundu maingi ma gutuma mweterere mieri 6. Watho wa succession yugite igoti ni riri na hinya wa kweheria requirement ino ya mieri 6. Koguo no muheo grant umuthi mwikire application ya kuga mu exemptwo gweterera mieri 6. No ukore maybe we beneficiary na ni urenda kumagara na koguo ndungihota gweterera mieri ino 6. Maybe tandu aria mathiaga igwa rathie Qatar kana Saudi Arabia igwa macokaga after several years. Ukera igoti ni urenda go travel or maybe ni kuri mundu urathie maybe guthie guthondekwo kana ni arathie nja ya bururi tondu wa maundu fulani kana ugakora the only beneficiary maybe ni arafatara mbeca cia naihenya maybe ni arafatara mathomo ni arafatara maundu mangi ma muturire koguo agathi igoti ni akera igoti tondu hatire na ngucanio twitikirie grant ino confirmwo mbere ya mieri 6 ithirite. Koguo mieri 6 ni general rule no watho ni ugite mieri 6 no inyihio. So now application ino ya confirmation of grant nayo isupportagwo na mwihitwa ni andu aria macaguritwo ta administrator. Now application ino no muhaka ikorwo na details ciothe cia the beneficiary. Ririkana haria mbere ni hauma na objection. Na maybe mundu umwe uria kuingiritio haha augaga ni beneficiary after objection igoti ni riuga ti beneficiary. Koguo angikorwo ni agwikiritwo application ine ya mbere ta beneficiary ndagukorwo ari application ino ya keri tondu ndagerio gukorwo akigaya. Now no gukorwo ni kuri andu angi maybe gitirifa-ini giki kia mieri 6 ni mwacoka mwamenya ni hari na maitika mari na hau na matiekeretwo thiini wa application ire ya mbere. Koguo application ino ya keri no mumongerere ta beneficiaries. Now application iyo no muhaka nayo iyoke disclose yuge after kuriha mathire ri ni indo iriko cia mukui citigarite. Koguo ririkana list ire ya mbere kwandikite everything both assets and liability. List ino ya keri kana application ino ya keri ndiagiriirwo gukorwo na liability tondu liability ni irihitwo haria mbere. Koguo kiria gigukorwo gikiandikwo haha indo iria mukui atigite ni indo iria ciatigara after mathire kurihwo. Angikorwo ni ari na tax itarihitwo kana magoti matarihitwo magoti macio mambe marihwo. Angikorwo maundu maya mangi mothe magiriirwo gukorwo mekitwo ni mekwo kiria giatigara nikio gikagirwo application ino ya keri. Gugatuika after kuriha mathire mothe ri indo iria ciatigara ni ici na ici na ici. Na ya list complete ya andu aria magiriirwo ni kugaya ni mundu fulani na fulani na fulani. Application ine yo
igacoka ikaheana proposal ati indo ici nicio ciatigara na kuringana ta family turari recommend indo ici igayanwo na njira eno neno koguo ni hakoragwo na schedule ironania kindu okoneta mugunda gikugayanwo atia aiko ni mugunda wa eka 10 na ciana ni 10 either no muiguane mundu eka emwe koguo thiini wa schedule yo no muhaka identify o kiria beneficiary agiriyo ni kwinyitira na no muhaka indo ici ci identify wo na unene kana unini waguo koguo angikorwo ni mugunda o identify na acreage kana hectares nigetha gukorwo gukimenyeka mugunda uyu ni eka cigana angikorwo ni plot ri ndingigaika ri gukorwo gukimenyeka ni kwendio mbeca igayanio kana gugwikwo atia na also gitumi gia gukurikwaya indo ici cia identify wo na quantity yacio ni ku determine value yacio nigetha gutikage mundu umuraheo eka emwe no ni eka emwe over lesser value ukiaraheo eka emwe no value yayo ni nene koguo ni ciendaga ku identify uguo thiini wa schedule iria nigetha uria mukigaya no gutikage na inequality andu othe magerio kuigananio o uria kungihotekeka now kwarikia kuheana schedule yo beneficiaries othe no muhaka masaine mauge ni metikaniria na that mode of distribution kana uguo indo icio cirendo igayanio andu acio ni metikaniria na schedule yo now agikorwo hari mundu utanetikira na ndanasae na consent ile yakuga nietikira indo icio igaywo kuringana na uguo administrator maugite hau naho watho ugite ririkana haria mbere gikondo renda mundu atwike administrator togire within 30 days ufaire ki document itagwo objection no ino yake ri yakuregana na mugaire wa indo ndufairaga objection ufairaga document itagwo protest ni kuga ni waregana na mugaire wa indo now o haha gitirivo-ini giki gia confirmation no ho mundu either maite kamare mena kure matinongererwo thiini wa maratathi maya na koguo ni arenda kuricognizewo ta mwana wa mundu uyu kwite hau niho nao maigiragira makauga indo ici citingigayanwo kinyagia tombe tu confirm ati ona ithe ni twagereirwo kwigaira kindu now ririkana hindi iria tugaga ndeto cia mutimia kana surviving spouse ni twaugire ni gukoragwo na issue ya wives thiini wa intestacy iroraga mutimia kana atumia mutimia wa tene kana atumia atene koguo o hau uguo thiini wa application ino itanaiguo mutimia wekite divorce no kiauge tugitigana na muthuri tutiagayanire indo kana onoko ni twagayanire indo dianengerirwo a fair share ya indo iria ndagirirwo koguo hau ni hokaga na application yake iria twitaga ya reasonable provision akauga ni ndirenda na nie mbere ya indo igaitwo na nie nyambe njirwo kana they entitled gukorwo ngiongererwo indo iguru ria iria ndahetwo koguo mbere ya application ino ya summons ino ya confirmation ye igwitwo haha riu niho ngucanio ciambanagiriria we mwanae we mutimia kana ni ukuricognize kana ndukuricognize hau niho rumokagira riu hau niho hara ciambagiriria Kambuni ya Top Care ni marakuririkania ati ukigura mugunda ukorwo na ubaciriri munene muno na nikio makoragwo na mayukitie muvango wa kugura mugunda witagwo professional undertaking kuga ati wona wathi wona kiagia kuge gukenie ni magwitikagirio thiina wa akiri waku akanengerwo completion documents cia mugunda ucio aguthuthuriria ona ni njega ukareha deposit na ukambiriria gwaka oho wa akiri akanengerwo title we ugathie na mbere na kuriha kahora we gwaku wona warikia kuriha ukagira title deed ya kuma kwe wakiri na riu ni makurahire project cio njeru matu marakwendera na 285 Juja 595 na ku Joska 395 ni undu ohoro makiria mariria kugera 0708 0000999 0708 kana macerere wa vision cio ikorwo kure Ruiru Town Greek Towers nigetha mwaranirie.
We muciari wena murutwo rikitie form 4 kana we murutwo rikitie form 4 ambiriria karia yaku na Kenya School of Medical Science and Technology neo KSMST. KSMST maheanaga githomo gya gikoro kia iguru tondu mission yao ni kuhotithia arutwo kwigira na mieke ya mawira thiini wa job market. Na riu ni maragwetera September intake Thika Town campus. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811*614#. Taikaro oguo uimagine kia mukira unlimited internet na shirigi kifao tu. Safaricom Be Live irakuha ithare mwe ria kuhuthira data hatari limit. Uraheo wiyathi wa gutumira internet ukeherera stress na Safaricom Be Live. Kumenya maigi megie Safaricom Be Live ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Na Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu Jumamothi ino ya tariki 30 na nyuki ikanyita geni murima wothe cirehe-ini nene muno. Cirehe no nio Murima Fast kana Murima Fest First Edition iria kahanika hana na nyuki SK Showground. Ni muthenya wa ndumo nene na kurumanira irio cia kirima. Rwimbo rukarigithano wa ithaka wa Jane wa Shuko wa Mucedo, Murigi, Chris wa Ng'ombe, Bob Nwete, DJ MD, MC Steven Kigonyi, Mutungi the vocalist, Man Kaheto na DJ Dibul. Kuingira Aribad tikiti ni shilingi 2,500, regular ni shilingi 2,000 na groove ya andũ 5 ni shilingi 3,000 na Batian Peak ni shilingi 5,000. Kugura tikiti urahihinya *672*11#. Tushamanie kuo. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 46. Mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njega muno hindi ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigukaga wega na ni njega muno makĩria. Onja Margarine ni njega hindi ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gucuna iracona thani ni kuigua wega. Wathie duka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Kameme Kayuka Muigi. Kameme. Tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Embuta. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayuka Muigi. Kameme. Kayuka Muigi. Na Muranga Technical Training Institute mena ikena makimwitira graduation yao ya mbere muthenya wa rucio tariki 28 ni kura kiwanja-ini kia MTTI Maragwa Muranga. Ni makoya kamweke gaka gukungwira arutwo aria marahumbo thumbi ni wirutiri wao, na oho no makoya kamweke gaka gwita aciari anyitite mi ona muingi kunyitanira nao magikungwira arutwo aya ni undu wa itemi riri. Ukokoro ri umwe wa gukungwira kiambiriria kieru kia Muranga Technical Training Institute ni graduation muthenya wa rucio tariki 28. Hohoro makiria mahurire thimu ya 0748 108 000 kana utume email kuri muranga.tti@gmail.com. Karibuni sana. Asante sana. Kaiginya nko agoko. Iyo na ndaiga ndigũtigwo na thutha. Igira yo na nĩ ndugĩte. Thengio. Ha hena tucabaci, ha hena tunyama, hena tucabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you muno. Nini ndiuma handũ hega. Ni mucabaci mũrĩo. Ici nĩ cia thakara muno we. Ati mũrauga atia?
Hii safaci kire njega no njira guthi kwa anti uyu akindugira safaci hana ngo. He anko ndugakĩnjambie no atĩrĩrĩ wa ngari thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndicirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Lea? Eni, Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Tukisema tumefungulia Value on Go TV tunamaanisha nini? The Mami Club walikuwa nenda Kware kupiga shughuli, wakapatana na bwana chairman na kina Lulu, wakaamua waingie Sumbwa Sacco. Kuingia tu hivi anti boss flani akaanza kutoboa kasiri, kakapol moja ilikuwa form ya coming stay. Sema drama. Tumefungulia Value on Go TV. Piga *423# kulipia Go TV Value leo kwa bei iliyopunguzwa ya 599 pekee. Ufurahie 40 plus channels ikiwemo Maisa Magic Plus iliyo na local shows za nguvu. Go TV, love it. Nĩ wĩriragiria kũruta wĩra mwena wa Dubai kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma ngiri 40 nginyagia ngiri 50. Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, atwarithia a nduthi, wĩra wa security, mĩako-inĩ ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa M-Ajira ũnyitithanio na mweke waku. Ririkana nĩ ũrabatara gũkorwo na valid passport na ũkĩregister nĩ ũra-upload passport photo yaku. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo na Youth Fund na Uwezo Fund, na nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra na ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na akwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre na wĩra ũmũthĩ. Asante no ikorwo wi hau na nĩ ũbataire nĩ skiza tune. Ririkana kwandĩka demo ĩyo mĩtũme kũrĩ 23175. Awona watũma nĩ kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩrĩa ina ndeto makĩria. Tũma demo ĩkũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Asante na tucoke kwĩ wakiri waigua rĩu haha rĩu twakinya nĩho rĩu Nĩgu haro iria ngorotano harĩa igwaga haro ciothe rĩu cia succession. Kwa gũtirĩ mbara ĩngĩambĩrĩria na kũrĩa mbere. No yambĩrĩrie especially harĩa andũ marĩ na ngucania nũ kũrũgamĩrĩra na nũ takũrũgamĩrĩra. Yes. Na ĩrĩa harĩa mbere ndikoragwo njũru mũno. Haro yumagĩra rĩu haha rĩu gwakinya rĩu nĩ mĩgayanĩre ya indo na recognition ya andũ angĩ mũtaroĩ nĩ mara existaga tondũ harĩ mũndũ agũka auge ndarĩ mũtimia na ndararicognizewo nĩ kũrĩ mũndũ gũkũ kana kũu auge ndarĩ mwana na ndiraricognizewo na nĩ arenda kũricognizewo. Ririkana harĩ application ĩgĩkwo nĩ mũgwĩkĩte mathabu na mũkaringana ũrĩa indo ici ikũgayanwo mũgatinangana na rĩu nĩ kwambĩrĩria kumĩrĩra andũ angĩ marenda gũka kuoya icunjĩ iria mũkũiguanĩte harĩa. Nĩ harĩ mũndũ ũrauga ũyũ mũkuĩte arĩ baba kana arĩ nĩ twaini na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na mũtirenda ndeto icio. Rĩu hau nĩho ũkoraga rĩu ngucanio icio nĩ ciaingĩha mũno. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrauga nĩ mwana rĩu nĩ gĩkoraga rĩu nĩ gwakinya rĩu kinya mũndũ nĩ agũthikũrio. Mũndũ athikũragĩrio haha stage ĩno rĩu nĩ ĩno. Angĩkorwo nĩ mũtimia na nĩ arenda kũricognizewo ta mũtimia na nĩgetha atuĩke wa kũgaĩrwo, rĩu haha nĩho ndeto ciũkaga cia kana warĩ mũtimia kana ndwarĩ mũtimia. Rĩu macira macio mothe kana warĩ mwana kana warĩ mũtimia na nĩ kũrĩ kĩrathi kĩngĩ kĩa andũ metagwo dependents. Dependents nĩ andũ arĩa mateithagio nĩ mũndũ ũyũ ũkuĩte arĩ muoyo. Na nĩ kũrĩ ciana ingĩ, ririkana category ya ciana iria twaugire adopted. Ciana iria mũndũ ũyũ arĩ muoyo nĩ aciricognizeĩte tarĩ ciake na agacioya agaciambĩrĩria gũcirora ta ciana ciake. Nacio nĩ iroka ikauga na ithuĩ nĩ tũrenda kũricognizewo ta ciana cia mũthuri ũyũ ũkuĩte. Rĩu hau nĩho andũ makĩrũaga na ngucanio ikaingĩha. Na mbere ya igoti rĩiguĩte application ĩno ya confirmation no mũhaka rĩa mbere igwe ma application maya mangĩ mothe mathire. Rĩa mbere tue kana aya marauga maricognizewo ta ciana kana nĩ ciana kana ti ciana. Aya marenda gũtuĩka dependents kana nĩ dependents kana ti dependents. Igoti rĩa conclude dispute icio ciothe nĩrĩo riugaga either application ĩrĩa ĩthiĩ ya mendwo nĩgetha yongerere arĩa marabatara kuongererwo kana ĩrutwo arĩa marabatara kũrutwo na yatuĩka ya kũreview kana ya kwamendwo ya fairwo rĩngĩ okorwo nĩ ĩrabatara kũfairwo yongerere arĩa marabatara kuongererwo. Rĩu nĩrĩo ĩcokaga ĩgathiĩ ĩkaiguo. Nao mũthenya wa kũiguo kwa application ĩno ya kũgayana indo no mũhaka beneficiary othe
makoro igoti-inĩ. All of them makoro igoti-inĩ. Na igoti rĩmetaga ũmwe kwa ũmwe. Kamau Njoroge akoya guoko igũrũ. Namba ciaku cia kĩbandĩ nĩ ici na ici. Akanengera na kĩbandĩ gĩake kũrĩ igoti. Na igoti rĩga confirm atĩ ũcio wetĩka nĩwe wandĩkĩtwo harĩa na nĩ rĩtwa rĩake rĩrĩho. Angĩkorwo nĩ online to tũreka ma cases virtually. Eragwo oya kĩbandĩ gĩaku kĩige kamera-inĩ. Igoti rĩ confirm atĩ we nĩwe Kamau Njoroge. Rĩu moguo rĩgathiĩ rĩkĩmetaga one by one. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ũtarĩ ho, igoti rĩtiagĩrĩirwo gũconfirm grant ĩyo kinyagia goka. Koguo kĩrĩa gĩkaga cira ũcio tĩragĩrio gũgatuĩka mũndũ ũcio tagũkĩte agoka mũthenya mũna igoti-inĩ nĩgetha nake confirm nĩ etĩkanĩria. Nao agoka wika kana mũgwacũ agoka arĩ mũika. Ririkana wanengera na kĩbandĩ ũgekĩrwo tiki nĩwoka. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkabatarĩkana. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gwathiĩ andũ othe ma confirmwo. Rĩu nĩrĩo igoti rĩmoragia nĩ mũiguithanĩirie indo igayanwo kũringana na ũguo kwandĩkĩtwo. Othe makauga nĩ maiguithanĩirie. Na marĩkia kũiguithanĩria igoti rĩkauga grant nĩ ya confirmwo. Koguo nĩ kuga ũguo mũiguithanĩirie igoti narĩo nĩ rĩetĩkanĩrie na ũiguithanio wanyu. Na rĩu hau nĩho grant ya kerĩ yumaga. No rĩu ĩno ya kerĩ ĩtagwo confirmation of grant. Yumaga ĩrĩ certificate. Certificate of confirmation of grant. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkiuga eventually indo cia mũkui cikũgaywo na njĩra ĩno. O mũndũ ĩka igĩrĩ mũgathiĩ mũgũnda ũcio ũngĩ. O mũndũ ĩka ĩmwe mũgathiĩ account. Indo ci mbeca ciothe cia account either nĩ ciatigĩrwo mũtimia angĩkorwo nĩ mũtimia ĩmuoyo kana cigayanwo equally. Koguo rĩu gwakinya nĩ kũgayanwo indo mũthiaga na certificate ĩno ya confirmation of grant. Mũgathiĩ bengi nayo ĩkauga indo icio ciagĩrĩirwo kũrutwo cigayanwo. Bengi ĩgakũria ĩkũ grant. Ũkamũnengera grant makamwĩtĩkĩria ku access mbeca icio. Angĩkorwo nĩ kwa mĩgũnda mũgathiĩ na document ĩyo na transfer iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Mũkauga title ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo mũndũ fulani. Registrar agakũria ĩkũ grant. Ũkamonia grant ya confirm nĩ ma igoti rĩaugire ĩnengerwo mũndũ fulani. Title ĩkauma na rĩtwa rĩake. Nao nĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra na grant ĩno. Koguo nĩ kuga angĩkorwo ndũnaiganĩra no ũthiĩ cokie cira riko na nĩho twaugire no ũthiĩ rĩu high court ku appeal. Angĩkorwo cira warĩ high court rĩu no ũkĩhoe rũtha ũtware cira ũcio court of appeal. High court ndũnaiganĩra. Angĩkorwo ndũnaigĩra still no ũthiĩ wĩtie kĩndũ gĩtagwo review. No guge maybe nĩ kũrĩ na ũira ũtarĩ ho igoti rĩgĩtua itua rĩrĩ na ũira ũcio nĩ waumĩra. Koguo ũira ũcio ũgathiĩ ũkera igoti kũrĩ ũira mwerũ waumĩra. For example nĩ kũrĩ beneficiary mwerũ woneka na ndaroĩkaine mbere na koguo nĩ arabatara kuongererwo na indo ici cigayanwo rĩngĩ. Koguo igoti rĩgeka kĩndũ gĩtagwo review. Grant ĩno no ĩkorwo na mahĩtia. Either mũndũ akagĩrĩirwo kwandĩkwo Kamau andĩkwo Kama. Mahĩtia macio ma spelling no ũkore mũndũ akagĩrĩirwo kũheo ĩka ĩmwe by mistake andĩkwo ĩka 10. Kweheria zero ĩrĩa no ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo rectification ya grant. Ĩyo ĩthondekaga mahĩtia marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa document-inĩ ĩyo. Koguo indo icio cia confirm ũguo rĩu andũ kumania na hau rĩu nĩ mũthiĩ mũgayane ũrĩa indo ciagĩrĩirwo kũgayanwo kũringana na grant ĩyo. No nĩ ũkoraga maita maingĩ thĩinĩ wa process ĩno nĩ kũrĩ andũ makungĩirio wara. Either nĩ kũrĩ andũ amwe mata-involvirwo beneficiary matiarirwo nĩ gũthitangĩtwo gĩkuũ. Koguo indo cikĩgayanwo nĩrĩo marona survey okĩte. Nao kũngĩkinya hau kana mũndũ arĩ beneficiary na nderirwo na ndagaĩirwo thĩinĩ wa mũgaĩre ũyũ na koguo nĩ ũrenda kweheria grant ĩno yekwo. Rĩu hau nĩ hokaga kĩndũ gĩtagwo revocation. No wĩkĩre application ya kuga grant ĩno yaneanirwo yeherio nĩ igoti nĩ tondũ wa itũmi cikoragwo iheanĩtwo nĩ watho. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ kuga mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo ndwarĩ mũtaratara mwega. Either nĩ kũrĩ andũ matadiscloseirwo nĩ kũrĩ property ciahithĩrĩirwo kana maũndũ ta macio. Na koguo kera igoti andũ acio nĩ mahĩtirie nĩ kwaga kũdisclose maũndũ macio. Ũndũ ũngĩ nĩ kuga nĩ kũheana information wrong. Ũkauga nĩ mũgũnda mũnene wendetio no nĩ wawĩkĩra harĩa.
kana nwekira mugunda kana nwaga gwikira mugunda ukiuga ni wendetio na ndwendetio niguo na koguo wacoka kurealize baadaye igoti no ririvoku grant area ni tondu wa mahitia macio undu wa mwisho ngituma grant irivokwo ni gukorwo grant ino ni atuika useless ni kuga ithe mwacagurite administrator omwe na ni akua gutire mundu wa ku execute grant ino koguo grant ino ndengirutithio wira no muhaka mucoke igoti-ini so in that case igoti no rithie revoke grant iria aheanitwo nigetha ricagure another administrator uria uguka kurikiriria wira ucio na koguo macio nimo maundu maria mangituma grant irivokwo na no irivokwo angikorwo no arega ku apply summons no aitwa grant iria ya mbere na no arega ku apply summons ya confirmation igoti no riuge nduri diligent koguo utunyo marwa macio maheo mundu ungi na hau niho succession ithiragira na hau niho twatirihira cira nitaguo uga yes ragwiciria we undu ungitigarite thiini waku thaici gutiri undu njugite ni kuri na ciuria cikireho ndiye tukundiru na ciatia thi ugoka nacio Wednesday turikanie na ciuria na turikie na uhoro uriku tukirikanie na ciuria muthenya wa Wednesday turikanie na maundu maria ukiguite ciuria iria hiyo na ringi muthikiriria ndoritie na no ikorwo cie uteithio na kiguni kuri we koguo reke tugutanye Wednesday ni undu wa hinya wa Ngai tuke tundiru na ciuria tondu riu ni githomo kiu atuthomithia reke njuge nikingirite ni nikingirite koguo karoko expectaga atiriri no njuke ngukore ona athuri aria angi arika riakwa mathomete twamwe no tuke tugukore tukire handu tutakinyitire tondu kirari githomo kiari nduke muthikiriria namba namba yakwa no 0727 059 050 0727 059 050. Asante sana. Thank you very much. Ogeno tuko mwega. Ona nyeta gu. Asante. NIBS Technical College.